Gatho muno makiria ni twacokereria na thiini wa gicunje giki tukoragwo tukiaria uhoro wigi maundu megi ugima wa mwiri mukinyaniru. Umuthi ri turari uhoro wigi ugima mwega wa mwiri wa meciria na muno makiria tukwenda kurora uhoro wigi depression ndio kana ina kiritwa ya gikuyutiga uhoro wigi murimu wa meciria. Twina Mrs Regina Waderi, karibu sana guko kwa Inoro. Thank you muno akarura. Kunegereria kanya gaka ukigithie murori witu gitwiraga depression ni ki, twambiririe hau. Thank you muno eroreri aitu Inoro TV o haria muri ni ndamugeithia na ni njui kuna waigwa kiugo depression ni uramenya ati andu meciragia depression ni take ni murimu wa meciria. Depression ni murimu wa meciria. Toria mundu angikorwo na murimu wa muthemba muna, murimu wa meciria ni murimu taturaga, ni murimu utamenyekaga ni andu, no ukorwo naguo na nduramenya wi naguo, no umenyirwo ni aria muikaraga nao. No na ndungihota kwirwo wi naguo menye wi naguo. No riu haha ri utanakinya ni kurwara riu ku. No utanarwara ri ukiri haria wanjagia meciria macio nigetha wanjirie gwika maundu maronania wi murwaru. Tondu no ukorwo gika maundu maria maronania wi murwaru. Nitoke haha ri murimu uyu wa meciria ri ukaga atia? Murimu wa meciria mahinda maingi ukaga ni undu wa mbere ni ukaga ni tondu wa gukorwo ni undu wa genetically ukorwo ri kurigana na kuria muciarirwo mutugo andu anyu kwanyu ni kurwaragwo murimu ucio. Na kuri ungi ukaga ni tondu wa maundu na iundu iria uracemania nacio. And especially ni undu wa kindu gitagwo childhood trauma. Kuma ri wi mwana maundu maria mothe wanacemania namo magikorwo mari thiini wa hakiri ciaku no makurehere murimu wa meciria. Murimu wa meciria ni urehagwo ni maundu maria matwikite maria twikite wa gucemania namo no ukaremwo makarema gukorwo ugakorwo utamarĩtio makirio thiini waku. Ni tariri ni torio ngiringwo handu thakame kimatire hau. He maundu ukoragwo namo thiini wa hakiri ciaku kuringana na maundu maria wanakorwo ukigera kana maria uragera. Tariu for example thiini wa Kenya ni uraigwa ikuo na ciana ni ireonera maundu macio. Ni kuri maundu mangi mahuanaga thiini wa micii ndu akindeta relationship aciari ni matiganire, aciari ni mararua. He maundu wekirwo wi munini ningi ni aciari aku kana andu aria maikaraga nao. Maundu macio nduri wera mundu maturaga makugiaga muthenya umwe wa mithenya utangikana maria ni magatuthuka na matuthuka ugakorwo ri murimu. Na nikio kuona ati tariu ni undu wa he maundu maingi muno mokaga magatuma woneke riu ni utwikire murimu. Ni kuraka gwika maundu maingi muno matiganite. Tutanamba guka hau toni ndetuke hau tumenyete riu ni maundu mariku macio mangituma riu mundu akurora ugo auge uyu ena depression. Ungihota ate gukura uhoro wigi stress na depression? Ona nigetha ukinya depression ni kwajia na stress. Stress ni kuri stress citagwo stress na eustress. Eustress ni maundu mangi makenagia excitement. Tau kiundu wikwo uhituke kigerio kene ukene makiria muno nikyo iguaga atendiria oi mukenu ri ndukanagerie gutua macira mana. No riria na riki koguo mundu no amenye mundu ni murwaru kana we wanjuria kana uria mundu agimenya kana uria ungikurana atiriri uyu ni stress nacio ti murimu wa meciria. Karaini kau gacekekeha karaini aka gaceke ni atiriri stress ni undu ukaga na ni urageria ku handu. Tariu ugo no unyitwo ni stress tondu no wakigianda kwa muhia no mutumia uigwe ni wagianda no kana ti koru no ndu kwetereire. Koguo yo ti depression ni stress na waciari ni ukuigwa ndu cio no ekatia. No depression no waigwa ni murimu urabatara dawa no mwakothie kwe psychiatrist nigetha kuhe prescription no ndu ni urwari no stress ri ni maundu matukanaga namo ma kawaida. Tau no ukore no gucemania na kindu no gucemania na jam iyo ni gukuhe stress. Tau ni kuraura ugoka na mbura ukona fiu ukona ngari ituanda ni undu wa fear of unknown no ugie stress. Ni twari horo wigi signs and symptoms ro ndirakorwo ngirwo twatigie ndeka inyanya. Okay. Ukuhota ate kumenya ati kana mundu angihota ate kurora mundu ugu kuma kuri kuraihu takarithi munene wakwa amenye wakarwe na stress kana na depression ni maundu mariku macio angitua kurora? Ni gucenjia mitugo. Mundu ni acenjagia behavior change.
riu hari undu umwe ukakurakara riu ni urakarire muno werwo ndu tau ndakwira you are very smart ona handu hau gethe ngio ni ta kurakara urarakara haya kurakara number 1 that is one number 2 kuri andu angi makomaga muno ukona mundu ucio ni arakoma muno twendana eno ndu muno na muthumbura na angiaga kwaria kana tondu dawa ya maundu macio ni kwiyaria kiria kirakugia na muno makiria ni ku identify kumenya ni giki kirathumbura na ni rehagwo ni undu wa kindu ta relationship o ni mutumia ni urona muthuri gwo ndarakwenda automatically ni kuigwa riu wina gathina ka muthemba ta ucio relationships na maundu ma mithemba ta besa na maundu ma nginyanagia ona wina mundu murwaru no ukorwo wina stress tondu ni urwaritie mwana kana ni urwaritie muthuri kana ni urwaritie mami wanyu haya mundu murakari mundu urakoma gukoma muno kuri angi nao magaga kwiyoga ukona mundu ucio ndarenda mai ndarenda kwiyoga ona hanini mundu ucio riu ningi no ukona murire ni wacenjia kuri matariaga ona hanini na kuri angi mariaga fiu kona mundu ucio ni kuria fiu kuri ungi nake ucenjagia maundu megi ona mwihumbire wa nguo ni ugutuma mundu amenye mundu uyu riu haha tiho na nuona riu tondu ni ukumenya na kataundu tatu uguo na riu uguo na ekenjuge tau tungirugamirira hau ha marakara no ndurarakara ukaria wega miaririe yaku ni gukorwo ekiuga mundu uyu ri da ena stress tondu ni ageire na kana ni akinya ihinda ria kwaragia maundu maria ukaragia maundu toria matahana nona ni ukwaria maundu toria matahana na maundu ma mithemba ti kuhitania na andu na gucoka gukorwo ona mathaa ndungikihota gukiiga nona riu tondu ringi ni wikomire muno wahingicania mathaa he mundu rauga atiriri ikwaga toro ona kwaga toro ni undu ungi kuri wagaga toro biu kuri ukomaga biu ona wokira uri ona toro no wokira kiroko no bado no uracunga na riu kuri ungi nake wagaga toro biu akaga gukoma ona hanini yes gatagati ka maundu maya mugwanja ri mundu angikorwo na meri ri kana matatu ri no akorwo kiro ena murimu wa meciria no ugikinya matano wena murimu wa meciria na riu ri ni gugutwara na tondu ri no ukona rimwe kana meri but they are extreme no ukorwo wena nurakoma muno kana uraria wena ni meri kana ni matatu no ningi kurikana na ciiko iria ureka wena depression kwina kihonia kuri mundu uraigwa ta ena murimu wa meciria gushare counseling tutanoka guthoma maundu maya ri andu ni meragwo aciari tu ni meraga andu maundu arie na kihinga kana warie na mukondo kana nuona na kunyita ona ungithie uiguita riu nuraigwa wina kiundu kirakugia uthio nyite muti ta muiretu ire ranyitite muti ri uthio nyite muti ucio uhagi no uhende tuciire ukwenda ri no wi kihonia ni counseling na nikio mundu athia therapy ona ivi atarani nituthiaga counseling go for depression debriefing nituthiaga tugekwo counseling yes no nginyita murimu uyu kwina andu tungiuga aya nio manginyitwo ni murimu wa meciria na aya matinginyitwo niguo gutire mundu tanginyitwo ni murimu wa meciria ona no unyite president na no unyite cukura kuhona gukuya kahinda kaigana atia tukirikireria ni gugutwarana na gugutwarana atiriri riu ri kuri mundu wa mbere kuona kwa mbere the first tuga ithatu number 1 accept tondu ingimenya umuthi uyu wa karura witu kurikana na uria ndirakuona wina depression kana wina stress kindu kiria kiega makiria ni kindu gitagwo gwitikira identify that it is true kurikana na uria ndiratwana na ciana ciakwa kurikana na ndiratwana na iniro kurikana na uria ndiratwana na ruti ya wira I think I have this problem riu ugetikira kindu kia ni ku accept wa accept ugacoka riu niki ugathie number 2 uka adjust ku adjust ni kugatiri ni wetikira uku adjust ucoke advance utue matua ma uria ukuthie na mbere accept adjust then advance icio ithatu icio tugaga andu mahuthire he mundu rauga atiriri yangu ni kulala sana na kukasirika haraka na kushindwa kufanya kazi
Iyo tena listen, that one is also there. Na nikwenda kuga atiri wakaruga gitu. Tutari woguo ri hakiuria wanjuria na nikwenda kukiera Britannia tu. Tari wanjuria atiriri. Ni hari mundu utanginyitwo ni murimu uyu. Tari unuona ciana cia hika. Kuri kana karathire ino ni first term. Ile tiguo gwe kana karathire natharĩ rita rĩa mbere, karathire cukuru rita rĩa mbere na karacemania na maundu maritu muno. Koguo riu haha mkihonia kia mbere kia mwana uyu tondu ni anyititwo ni stress kana kaigua ni aragiika muno hakiri ni maundu maria aracemanirie namo. Ukihonia kia mbere ni kwaria na mwana waku na muciari tondu ti umuthi tugukiaragia horo ucio woreri wa ciana icio irahingire thukuru ri ni nguciciragia muno ngiciria maundu ma turario muthi. Haya tareke turore andu aya twina ndeka imwe he mundu ngiruga atiriri mimi sitosheki usingizi ucio arakoma na ndaraigania no uge hi ni depression kana ni kuri gathina kangi ga toro ni no akorwo na thina wa toro tondu no akorwo na thina no akorwo depression ni undu angikorwo atangikorwo he dawa aranyua tondu he dawa mundu anyuaga igatuma mundu akome muno kana undu uramugia na the first thing undu uria wa mbere ni kwa identify ni undu uriku uyu urathumbura niki ndirathie through na nigetha ugathie ukeyaria. Yes, he mundu ngiroria atiriri ni njira ri kuhuthu ya gukorwo tukinina marakara mana ihenya ni kuthie counseling. Tondu wona wathie counseling mutarani ni eguteithia ku identify ni eguteithia kumenya niki giki kirakurakario tondu ndukirakaraga uguo tekitwo ndu no ringire tondu runagira hari hahuthu okora karitio ni muthuri ukaruma mwana kora karitio ni mwana ukaruma muthuri kana karitio ni andu angi ugokwa rukiunagira hari hahuthu. Haya ni twari horo wa riri na tuna ndaka imwe andu aya mathia makiyaragiria bara na ndagika imwe acio no uge mena depression kana mena stress. Yes, mundu arakiyariria bara ni kurwara akiri tiranyita ni ciarekia riu nikio arathia kiyara uthakikiario utekwariria mundu no mwaka tikamucamayo ka wika kamuca ukajiriria kuona mundu ona riu yo no sai ni ngiakwonania atiriri hari undu urakugia kulia bila sababu he mundu roria tanjuriria kulia bila sababu kana ni sign ya depression. It is a sign of depression na sign ya kuonania akiri thiri heka undu karahingicana ugikira uguo rire na ndu ikitwo it's a disorder of a kind kaithu tukina depression adu signs ni gono maroria comment section ine na ndirakorwo ngirutira ndaka imwe tukorwo tukirikiria tabarira itu muthenya wa umuthi koguo ndagika nuthu ukorwo kiugo horo Veure ne ndakena muno makiria ni gukorwo guku na ni tondu o mundu muthundu ni arona ona ni twajataka ni twari athiaga kiumia giki twita holy week na ni tuthiaga maungamo ugathio kearia na wenda kurira ukarira koguo ndenda kuga ati angikorwo ni ureigua ta hari rura gukugia please thie ucarie mutarani mwaranirie nake na tukoragwo kwira ona thani ukinyenda no unyone ungihura namba yakwa ya thimu 0722 128 no thank you muno makiria Mrs. Regina na hau niho tuko tugikira gaturumo mohoro maitu ma muthenya wa umuthi he mundu wanyandikira ni kama sisi wote tuko na depression aca ni muthimune atarani nigetha mukorwo na ugima mwega wa meciria ni nditago wakarura wanyu to muteithĩrĩria na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari ya na hwaĩ-inĩ mwega.